Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, atongoria matiganĩte meyumĩrĩtie kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa ũpresident ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Atongoria ya maugĩte Odinga nowe mũtongoria ũrĩa a Kenya mangĩhokera maũndũ mao na ũrĩa ũngĩrũmbũiya maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria. I know what he's capable of doing. And one thing, the passion that he's had for the many years, that's been over 40 years, is the love for this nation. He believes that Kenya can be a good place, better than what we have today. And I know he's capable of making Kenya a better place than we have today. Kwa sababu tuna imani na mzee wetu Raila Amolo Odinga. Yeye ni kiongozi ambaye tunaweza tegemea. Na sisi zote kama wananchi wa taifa hili. Matongoretio ni gavana wa Kitui Charles Tingiru ni mataririe makinya maria Odinga koretwo agikinyukia gutigirira ati bũrũri ũrĩ na thayũ ũndũ ũrĩa marauga nĩ kĩonereria kĩa wathani mwega kuma kũrĩ we. You are the Mandela of Kenya and you have continued to do so. As soon as we had problem in 2008, you were the first to go and say Kenya is more important and the people of Kenya are more important than any other person. Raila has lived a life of selfless struggle for a better Kenya. Raila is a true son of his father. He has always championed greater causes than self. You will trust, I can assure you, those who are here and those also who are in Oka. Kwendia Odinga gĩtaro-inĩ gĩa gatagati nĩ ũndũ aingĩ maronaga to gũkorwo ũrĩ kĩbarũa kĩritũ ona gũtuĩka atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mehĩtĩte gũcoka kuo nĩguo maranĩrie na mũingĩ wakuo na marũnge harĩa mogomeirie. Tuliingia kwa mlima na uongo na propaganda mbaya kwa baba Sasa sisi ndio tutarudi huko kuambia ukweli na ku-unlock hiyo uongo tulipea. We now know that Kenya will be in safe hands with you as the next 50th president of this country. May I request you to join me in categorically declaring Raila Tosha for president in 2022. Thutha wa Odinga kwanĩrĩra nĩ akarũgama ta president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, atongoria arĩa maramũnyita mbaru nĩ mamwĩrĩire gũthiũrũrũka matũũra-inĩ kwendia kĩoneki gĩake ona kũmũteithĩrĩria kũimbia kĩondo gĩake gĩa kura kaunti-inĩ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.